Ogwishia ni gutigana. Jesu mwenyewe akiaria uhoro wa marriage thiini wa Mathayo 19 kutu kwambĩrĩria na marriage. Mathayo 19 verse 4. Marriage, family, and divorce. Katuabiria na verse 3. Na Farisai amwe magĩũka kũrĩ we makĩmũgeria, makĩmũũria atĩrĩ, nĩ kwagĩrĩire mũndũ ate mũtumia wake nĩ ũndũ wa gĩtũmi ona kĩrĩkũ? Nĩ kwagĩrĩire mũndũ ate mũtumia wake nĩ ũndũ wa gĩtũmi ona kĩrĩkũ? Nake agĩcokia ũhoro akĩmoria atĩrĩ, kaĩ mũtathomete atĩ ũrĩa wombire andũ gwata kĩambĩrĩria amombire marĩ mũndũ na mũndũ mũrũme na mũndũ mũka, na akiuga atĩrĩ, nĩ ũndũ ũcio mũndũ mũrũme nĩ agatigana na ithe na nyina magwatane na mũtumia wake, nao erĩ matuĩke mwĩrĩ ũmwe, and the two shall become one. Ito kwaria ũhoro wa divorce letter, otwenda kuona the original design. The original design. Nĩ tondũ tũngĩaga kũmenya wendi wa Ngai wa kĩambĩrĩria, we often misuse the thing that we have. Ũngĩaga kũmenya the true definition, if you might misidentify something, you can misuse. And so it is important to know the original design, the original definition, the original identity ya marriage. Na nikio Jesu amerire kamutoi kumo kĩambĩrĩria, amombire mũndũ mũrũme na mũndũ mũka, na akiuga mũndũ nĩ agatiga ithe na nyina, noke anyitithanio kuri mutumia wake, na the two shall become one. Na koguo the original idea ya Ngai ni ati mũndũ mũrũme na mũndũ mũka ni magatiga mũndũ kwao. Na in fact Ngai akiuga a man shall live, nĩ tondũ mũtumia ndakona thĩna wa kuuma. Athuri nĩo meragwo mũndũ akoima. Amen. Amen. Atumia matire thĩna wa kuuma. Na koguo maandĩko makoiga mũndũ mũrũme nĩ akoima atige nyina na ithe, nigetha oke anyitithanio na mutumia wake. In fact atige arata ake, atige kuria oimire, oke atuike mwĩrĩ ũmwe na mutumia wake. That was the original design. Na ikorwo nĩ tũkwenda gũikara na wili ya Ngai, nĩ tondũ Ngai no adiu na ithuĩ according to our issues, kana no adiu na ithuĩ according to his will. Bwana asifiwe. Ngai no adiu na ithuĩ according to our issues, kana no adiu na ithuĩ kũringana na his will. Nĩ tondũ kũrĩ maũndũ Ngai oyagĩrĩra me ames akamathondekereria, na kũrĩ marĩa Ngai yugaga ũũ nĩguo ndoigĩte kuma kĩambĩrĩria. Na koguo mũthuri atigaga kwao socially kuga rĩu we
Kuu niyo imire, murata wake ti mami wao, murata wake ti baba wao, murata wake ti brother yake, murata wake ti sister yake, ona partner yake ya business. Ti sister yake, partner yake ya business ni mutumia wake. No nginya oime socially, no nginya oime emotionally. Riria maundu macesha, ndamba kuoya thimu kuhurira mami wao, ndamba kuoya thimu kuhurira sister yake, ndamba kuoya thimu kuhurira muratawe, ambaga kuoya thimu akahurira mutumia wake. No nginyagia muthuri oime emotionally, no nginyagia muthuri oime mentally, no nginyagia muthuri oime financially. Amen. Oime ki financially. Akoro hari kamugunda manyitanire either kaneane kana makendie ekire mutumia taito-ine. Bwana asifiwe. Akoro ne kuri mihothi yahothagwo, mabe mamerugamie moke ma decide kana megukoro mari party ya mihothi iyo enemo. Ta family ma decide ta family tikuga ate ithuĩ tũtũire tũnganagia mbeca ta family rĩu we nĩ wahika no kinyagia ũtuĩke party ya ũguo. Ĩhĩ nĩ ithuĩ niĩ nawe, we are different family, we are one. We now decide whether we want to be part of that or not. Once again, nĩ wili ya Ngai aya moke matuĩke kĩndũ kĩmwe. Na kogwa koro kwina account na taito cia maundu mothe icio cirekeragwo haha aya marieri. Amen. Na nejue mami wanyu ni akurihire school fees na agithinika muno akurere na riu ni wakura na riu raigwa to kwenda gukamucokeria muri murathimaga mwi one tiwe ukamurathima. In fact, when it comes to family, the best thing ni muthuri arathimage family ya mutumia na mutumia arathimage family ya muthuri. Amen. Iyo ne solvete a lot of problems. Nigetha matigecirie mwana witu ni atemaga tubesha mwena uria akatutumira. Ni maramenya kou besha itumagwo ni our son in law kana kou besha itumagwo ni our daughter in law. Ucio ni wo turathimaga. Nigetha matigecirie no matinanie family, no nginyagia you leave. In fact, Genesis 2 verse 25. Hau niho Jesu agwetaga marriage, family and divorce. Genesis 2:25. I think 25. I don't know 25. Na ke mundu cio akiuga atiri riu kai uyu niwe 23 uyu niwe ihinde rimwe riumite mahinde-ini makwa ona nyama yumite nyama-ini ya mwiri wakwa ni wega etagwo mundu muka tondu arutiirwo thiini wa mundu murume tondu wa uguo ri mundu murume ni atigane na ithe na nyina. Amen. Atatiganite atiri kihiko tondu wa uguo ri mundu murume ni atigane na ithe na nyina. Amen. Na riu amwe aitu ri tithio turatiga amwe na itu ni twagirwo gutigwo. Ciana ni ciarimirwo gukorwo na ihiko tondu tutura tumanyitite na ngoi. Amen. Marigeiteke na ucenjie sineka ya murango na kufuri
umere guku muriokaga na mutumia akorwo ni mukwenda kuhurira thimu mutumia waku ahurage thimu nie guku mutirirwaga mugatengera guku mwarwa mugathie borithi guku ni gwakwa na gwa thoguo inyue no nginyagia mandiko maraiga ni mugatutiga riu ni hindi ya gututiga ithe mutirahikanirie ni mwatutiga mumagare tondu wa uguo mundurume na ndiga mundurume tondu hau niho hena thina mundurume reke athie manyitane na mutumia as long as a mother or a father are in the picture aya matikanyitana. In fact kuri andu mahikanagia tukamera Sejia Estate kuri andu mahikanagia tukamera thama icaria iwira California muthie kou mukurire kuo tondu wakura haha na ndona uria mwendanite na sister yaku uyu muthuri mutigatuga kindu kimwe uyu mutumia mutigatuga kindu kimwe umagara. When it comes to marriage Ngai yake mahe instruction ni undu wa uguo muthuri kana mundurume ni agatiga ithe na atige nyina. Amen. Shall leave his own father and his own mother. Na kogu wakinya haha, the best way you can honor a parent is to leave them. The best way you can honor your son is to kick them out. Weti we Ngai, weti wogenyitirira mucie wao. Ngai agere mone kunyitirira we ndungihota. Na ikoro matire mamenya kwihoka Ngai, megutura makwihokete tari we Ngai na matigakura. Reke moimagare. Thena koiga atiriri, ni makoima macoke manyitane. Koguo matare maroima gutire hindi makanyitana. Matare maratiga ithe na nyina gutire hindi makanyitana. This follows each other. Wona mundu atuika nagia na revelation riri niro ihindi mahindi makwa ino niyo nyama ya nyama ciakwa agi oguo akoimagara. And so it's important first mundu agie na revelation uyu mutumia ti mutumia wa guka kurora indo ciakwa ti mutumia wa kuhe ciana uyu ni ihindi ria mahindi makwa uyu ni nyama ya nyama ciakwa na koguo ni ngumagara nigetha ndoimagara ri gie na joining na wona twatuika joined nigetha riu kuma hau tutuike kindu kimwe. Na koguo the first thing is revelation. Akimuona akiuga uyu, she is a bone of my bones and the flesh of my flesh. The second thing akiuga nake muthuri ni ariumagaraga. Jesu niwe muthuri wa kanitha na maandiko moigire atigire ithe na utonga wa ithe na maundu ma ithe agiuka guku ahanane na ithui. Wa ithe kwari na kiria na ngari, wa ithe kwari na migunda, wa ithe kwari na mwaki wa gas, agiuka guku twambiririe na gastove na mwaki wa muhu, twambiririe kuoya kiria ngunake, agiuka guku atigite ngari no tonga wa ithe nigetha tutuike kindu kimwe. Jesu niwe watigire ithe nigetha oke ahikire kanitha. Kanitha wari o guku twetukanitie na thi, twihananitie na thi, agiuka agikua ni undu wa thi. Agiuka agikua ni undu wa thi nigetha erutire kanitha kuma thiini. Muru na mwaru wa ithe witu no nginyagia muthuri atigane na aciari, atigane na ngari ciao no tagonga wao, moke mambiririe kuma ga stove na gurenga rutambi na gatawa gakagwatira, mambiririe hau na murengeti wa remote hau mambiririe ho
matuike kindu kimwe. Bwana asifiwe. Rwariri na matuike mwiri umwe. Na acio eri mundu na muka mari njaga na matiguaga thoni. Mari njaga. Mentally mari njaga, emotionally mari njaga, besha mari njaga, gutire kindu kiahithitwo kuma mundu na uria ungi. Everything was naked to each other. Really? Malachi 2:15. Umuthi no introduction kaini awo tuteithia. Nejue ici thomithagio seminar. No ino niyo seminar. Malachi 2:15. Gutire mundu ona umwe ungieta gwika uguo mwikite agikorwo atigaritie roho wa mathini wake. Riu gugitari atia hihi nigutigarite mundu ona mwe wanyu uria utanyite guciara ciana na kihoto o iria igetigira Ngai. Tondu ucio wimenyerei maroho-ini manyu niguo mundu ndakananyare mutumia wake ucio ahikirie mwanake. Amen. Mutumia ucio ahikirie ki? Tondu ni kuri na urimu urathi thiini wa thi umuthi. Andu maroiga ati ni ndahikirie mutumia ndiki ndi mwanake na ndari munini ndiamenyaga uria ndireka. Koguo riu mundu akinyia 50, mundu akinyia 60 akoiga riu ni ndi mundurume na negucaria mutumia tondu ni ngimarite. Kotagi marire kuma rira wa muhikirie ri nginya ugikinyia 60 ri uratuirio uri okahi atiriu ni hindi wagimara wakinyia 60 riu ni ugucaria ungi. Maandiko maroiga ati let none deal treacherously with the wife of his youth. Uria wahikirie ria wari na hinya, rira wari na maguthuka, nduka deal treacherously nake. Tondu 16 akoiga atiriri, ninge Jehova wa Israeli akumwira atiri, ndigano ya mundu na mutumia ni ndimithurite, ona ngathura uhoro wa kwihumba uhinya tari nguo. Uguo niguo Jehova munene ekuga. Mutiga tondu ucio wimenyerei maroho-ini manyu, mutigekanage maundu ma uria nguru. 15 eroiga atiriri, riria Ngai amurehire hamwe ri, riria Ngai amurehaga hamwe, he was looking for a holy seed. And so Ngai endaga kurehe andu hamwe with the specific purpose ya gwaka buroti Laikipia. Amurehire hamwe nigetha mwake mucii kirereshwa. Amurehire hamwe nigetha mugie na mabiacara. No. Ngai amurehire hamwe, he was seeking for a holy seed. Asharagia beu thingu. Na koguo our number one reason and our number one understanding ni muthurio na mutumia uyu hetwo ni Ngai tutuike kindu kimwe. Number 2, the product of this marriage ni ciana ici na Ngai aracaria ciana thingu. Ngai aracaria ciana thingu. Na koguo no nginyagia menye my number one thing ona tigutuma mathie thukuru ya Harvard. Number one thing ni gutuma ciana ici korwo ci ciana thingu, kumahoera na kumaruta njira cia uthingu. Amen. Tondu no de matware Harvard
na matuike anene a mabegi na makoro marĩ mĩkora. Na koguo Ngai acaragia, he was seeking for a holy seed. Na andũ aingĩ nĩ mahotaga kũrera tũcũcũ gũkĩra kũrera kĩ? Ciana ciao. Ngai ndacaragia tũcũcũ tũthingu. Ngai acaragia ciana thingu. Acio aku, acio wĩciarĩire, acio nĩo Ngai acaragia marĩ athingu. Akorintho wa mbere 7:14. Ndukamanyite mũno ti aku, reke mathiĩ marerwo nĩ nyina na ithe, nĩ tondũ ao nao mena a responsibility ya raise a holy seed. 7:14. Nĩgũkorwo mũndũ mũrũme ũrĩa ũtetĩkĩtie nĩ amũragwo agatuo mũtheru nĩ mũndũ ũrĩa manyitaine na mũtumia wake. Nĩ ũndũ ũrĩa manyitaine na mũtumia wake. A holy wife, a believing wife can make a husband holy. Amen. Bwana asifiwe. Ona angĩũka nungĩte kĩ? Wona akorwo we nĩ wĩtĩkĩtie, we nĩ mũtuaga mũthingu. Ona angĩkorwo ekaga atĩa kana atũraga kũu arĩ akoragwo different tondũ waku, tondũ mwĩ kĩndũ kĩmwe. We nĩ mũtuaga mũthingu. Otherwise your children would be unclean. But now, hallelujah, but now, I wish someone would say amen. But now they are holy. Amen. Ona makenyuaga makegwaga metaro, but now they are holy. Ona magethiaga thukuru icio, but now they are holy. Ciana ciakwa nĩ ciana thingu, nĩ ciana nyamũre. Korwo Ngai ndarĩ na hinya wa gũtua mũthuri mũthingu nĩ tondũ wa mũtumia wĩtĩkĩtie, ciana ciao ingĩkorwo itarĩ thingu. But now nĩ ciana nyamũre. Bwana asifiwe. Na koguo Ngai nĩ atuĩte atĩ ciana ciaku, we wĩtĩkĩtie Ngai, icio nĩ ciana nyamũre. Na gwĩtĩkia Ngai nĩ ũhoro wa kũmenya na kũreceive na kũrũgama thĩinĩ wa maũndũ macio. Kuga ciana ciakwa nĩ ciana nyamũre. Ndũkarũgĩrĩre ũthiĩ gwĩ tũcũcũ, aca nĩ ciana ciaku. Ciana ciakwa nĩ nyamũre, ona cingĩkinyia mĩaka 99, ciana ciakwa nĩ nyamũre. Bwana asifiwe. Kĩu nĩkĩo Ngai acaragia. Githĩ kũrĩkia rĩ? Harĩa mbere rĩ, Ngai ombire arũme aigana na atumia aigana. Amen. Ona Uhuru wa Kenyatta angĩcenjia watho, oige rĩu no mũhikie athuri erĩ kana atumia erĩ. Kuma kĩambĩrĩria ombire 1 and 1. Amen. Ona Pastor Jacob angĩrũgama haha, oige rĩu nĩ egũcaria wa kerĩ. We ndũrĩ, hatirĩ ibuku rĩa Pastor Jacob, hena ibuku rĩa Ngai no rĩa Jesu oigire. Akiuga kuma kĩambĩrĩria no mwĩke maũndũ mangĩ bani na mũgerie kũmatua mathingu, no ũrĩa Ngai oigire rĩa mbere. Jesu ndoigire ũhoro wa Daudi, Jesu ndoigire ũhoro wa Suleimani, Jesu ndoigire ũhoro wa Jakubu, atĩ Jakubu nĩwe arĩ nerĩ. Oigire o kĩambĩrĩria rĩ, gũtanagĩa thogothogo ici rĩ, oigĩte one man and one woman. Amen. Rĩu nĩ tũgĩkinyĩte handũ twĩkoretwo na one man and one man, one woman and one woman, one woman and two men, and one man and 3 women, na maũndũ maingĩ mũno ta macio. No Jesu akiuga from the beginning, thiĩ kĩambĩrĩria mũmenye how God designed this thing. Nigetha tondũ moigire atĩrĩrĩ, nĩ twagĩrĩirwo kũ divorce. Jesu akĩmera Musa amũheire divorce nĩ ũndũ wa ũmia wanyu wa ngoro.
Koguo kuri maundu Ngai ekaga ti tondu ni original design, ni tondu uria tumirie ngoro, ni tondu uria meciria mathukire, akoiga okay. But the original idea was that God would make them one, that they would become one. Na koguo ni uige keu tari kio the end goal, ati nie na mutumia wakwa we become one flesh. Nie na muthuri wakwa we become one flesh. Iyo niyo yari original idea ya Ngai. Suleiman agĩgĩtuĩkire one flesh atia? Na atumia 700 na concubines 300. Who is he going to become one flesh with? Mũrũmwe wa ithe witũ, kuma kĩambĩrĩria harĩ ũrĩa Ngai endaga, na nĩ kũrĩ ndeto cia andũ na ũgĩ wa gũkũ thĩ, ndũkahĩngĩcĩke ũrĩa Ngai endaga, na ũthiĩ na the original design. Harĩ ici nĩ ciacinaga njuĩrĩ, kana niĩ ndariona airĩtu, nũmĩrĩrwo nĩ airĩtu 5, kũrĩ maũndũ maingĩ mũno njũĩ mairĩtu. Harĩ ici nĩ ciacinaga njuĩrĩ, ikaigĩrĩrwo njiko, ikahiũha gĩgacina njuĩrĩ. No kũrĩ hĩndĩ tũtakoragwo na gĩcini kĩu tondũ nĩ kĩahithagwo. Rĩu na ithuĩ tũkoya mũkebe, tũgatũra marima na gũkũ thĩ, tũgekĩra makara. Mũkebe ũcio ndwarĩ wa gũcina njuĩrĩ, mũkebe ũcio ndwathondeketwo, warĩ wa maguta ma cowboy. Koguo no ũhũthĩre gũcina njuĩrĩ, no ũrĩa gwekaga ikara nĩ rĩathiaga rĩkahĩtũka, ũgakora njuĩrĩ yakanĩte mwaki. Na tondũ ĩno njuĩrĩ nĩ nene, ikara rĩgathiĩ ũkaigua mũndũ akaĩte, nĩ tondũ gĩkĩ nĩ gĩcini, but it was not the original design. Na koguo no ũcine njuĩrĩ, no one day, no harĩgia accident. It was not the original design. Kũrĩ maũndũ tũrathaka namo ũmũthĩ, ũkoiga niĩ nĩ njinaga njuĩrĩ na ngekĩra maguta, ĩno njuĩrĩ yakwa gĩkĩona nĩkĩo gĩcini hũthagĩra. No nĩ kũrĩ kĩrĩa gĩathondeketwo kĩa njuĩrĩ, na nĩ kũrĩ we ũretua nĩwe njua kari mũno, ũgekĩra makara, one day ikara rĩkahĩtũka, ũgakora mũndũ akanĩte mwaki. Rĩu rĩ, no wega arĩa maracina njuĩrĩ na kĩrĩa na mĩkebe ya cowboy, no rĩu we ũrĩ na Jesũ, na aroiga kũrĩ maũndũ ndabangĩte from the beginning, makoragwo nĩmo ũrĩhũthagĩra in this way. Na kũrĩ maũndũ we ũkwenda gwĩtwara na njĩra ciaku, kũrĩ maũndũ ũkũhũthĩra with your own way, tũgagũkora wakanĩte mwaki kũrĩa nja. Kuga ũkai mũhorie mwaki, nĩ tũgũkũhoria mwaki, no kaĩ nĩ ũkorwo na irima hau, kana nĩ ũkwenja njuĩrĩ tũkonage na wigie. But that was not the original design of God. Akiuga atĩrĩrĩ, na harĩ korwo mwacoka harĩa mũkaro, Jeremia akiuga mũcoke magomano-inĩ ma njĩra, mũmenye harĩa mwatereire njĩra, nĩgetha mũndũ na mũtumia mambĩrĩrie kuga Ngai endaga atĩa. How can we become one? Na to ũguo tũngĩrera ciana citũ atĩa irĩ ciana nyamũre, tondũ kĩu nĩkĩo Ngai aracaria bamĩrĩ-inĩ ĩno. Bamĩrĩ-inĩ ĩno Ngai aracaria ciana nyamũre. Ketũrarũke. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, ũrogocwo na ũroneneha. Tũkwenda kũmenya wendi waku na ũtũrute njĩra ciaku, nĩgetha ithuĩ tũkorwo tũrĩ ciana njũgĩ na ciana iratongorio na ũthingu waku. Warathima ihiko iria ciothe
iri nyumba ĩno ona arĩa marĩ online Ngai witũ mahe ũguũrio wa kũmenya this is the bone of my bones, the flesh of my flesh, and the desire of God is that we become one. Ngai witũ ona ciana citũ, Ngai witũ ona ciana citũ nĩ nyamũre. Tũhe ũũgĩ na tũhe ũtaũku wa maũndũ marĩa mahithĩku maku Ngai. Nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩtwahoya na gwĩtĩkia. Amen. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro Roho Mũtheru ĩroge na ithuĩ hingo ciothe. Amen. Amen. Ngai witũ mũrathime na mwĩke wega.